Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai tore uturaga muoyo, twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thombe ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kuhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metĩkĩtie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mĩrimũ ya mĩmituko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ũrĩ na hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na nĩ ũrĩ na thayũ wa Ngai ũyũ. Njĩtagwo Bishop John Githiri, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, nigetha twambararie Ngai, tugoce Ngai,
twihoke Ngai na tunenehie Ngai uyu witu. Wi karibu sana o hari uri aria mari thiini wa bururi wa Kenya, aria tunyitanagira nao mari thiini wa mabururi ma nanja. Jehova witu Ngai uria twendete ro murathima ona mwike wega. Ni ihinda ringi ria kinya tukorwo tukigoca Ngai, tukorwo tukimwira ni agiriire utungata-ini uria tunengereirio kuma giti-ini gia thamaki. Nie nawe ni Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Tukehokerwo tumwariririe turi guku muhuro wa riua, turamwaririria tunenehie ritwa riake na tuge ni itheru. Uguo wi hari uri uigue wiganeire na uigue wina hinya na uigue wina uhoti wa Ngai na uigue winyiheirie Ngai. Rekei tuhoe nigetha tuingire urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi. We uturaga torio tuire, we utacenjagia no tagarurukaga. We Ngai kigongona kiama, Jesu muthamaki wa thamaki. Muruguo ni atoririe mbara thi na no aratuthaithanirira ndagika-ini no na ithaa riri. Jehova Jire ni uthikagiriria muruguo gutukira. Nikio twinyihagiria muruguo ni tondu ni muthamaki. Nikio tunenehagia ritwa riake ni tondu ni itheru. Na nikio Jesu kigongona kia matu-ini ndirakwambararia rucini ruru ngikwira ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria uhotanĩire ngoro ĩno yakwa naguo, uria uhotanĩire meciria maya makwa naguo. Uikarĩte thĩ guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jire thoguo ũgĩthaithanĩrĩra no ũgĩthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩ mwĩhokeku, nducenjetie na ndugarũrũkĩte na ndũrĩ hĩndĩ ũgacenjia kana ũgarũrũke. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Tũtigũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, tũkũigua mũgambo waku nĩguo tũgwathĩkĩra. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko mwathani arĩwe, tondũ andũ no magũthinĩkanie na magũtiganĩrie. Nowe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtiganagĩria mũndũ, ona rĩrĩa ruo-inĩ ona rĩrĩa hatĩka-inĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wao igũrũ rĩa kĩrathimo kĩrĩa njarĩtie igũrũ rĩa andũ aya. Wĩonanie Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtarĩ hĩndĩ gũcenjagia, kũrĩa kwĩ hinya mũingĩ, kũrĩa gũtakoragwo na wonja wa mũthemba o wothe, kũrĩa kũnyitaga na gũkarũmia. We nĩwe Ngai na nĩwe mũrĩithi mwega. Rĩithia meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa, na uhe gwĩtĩkĩrĩka gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha njarĩrĩrie ũthamaki waku. Ũndũngie wega wa matu-inĩ, thĩinĩ ĩnjathĩkĩre na ĩnjigue. Gũtekũmakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa thĩ ĩno, tondũ we nĩ ũtoranĩtie mbara, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, na nĩwe nyumĩte thutha. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũhete nginya haha tũkinyĩte. Nĩ thengio nĩ ũmenyereri ũrĩa ũmenyereire naguo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ thengio nĩ rũirigo rũrĩa ũnjĩkĩrĩire rwega ruothingu na ũtheru na mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu wĩ mwagĩrĩru. Ndagũtĩĩa kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ngĩkwĩra wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa kuma meciria-inĩ makwa ngĩkwĩra wĩ Ngai. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgĩkũgoca na ũgĩkwambararia ngĩkwĩra wĩ Ngai.
njĩra nĩ nyingĩ iria andũ mahingũrĩte nĩgetha ikorwo irĩ mĩtego matũgwatie, no matiĩtũnyita na matiĩtuona nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ kũguũria mĩtego ĩrĩa yothe ĩtegetwo, ĩgĩtegagwo nginya nĩ andũ ũtangĩciria, ĩgĩtegagwo nĩ arĩa mareĩta ariũ na arĩa ithe witũ na tiyo, no we wĩ Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, no thamaki nĩ waku. Ũheaga ũrĩa ũkwenda ũkegocithia kũrĩ ũrĩa ũkwenda Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndagũtũgĩria Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndoindiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ndainamĩrĩria ũthiũ wakwa ndoiga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũthingu. Tũtikũhoya mĩhianano, ndikũinamĩrĩra ngai cia Baali niĩ, ndikũhoya ngai taiguaga, ngai tahithũragia hitho, ngai taguũragia maũndũ, ngai tacokagia mahoya, ngai toimaga harĩa irĩ. No ũyũ Ngai wakwa, Ngai wa matu-inĩ, nĩ Ngai mũtheru, nĩ Ngai ũcokagia mahoya, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na nĩ Ngai wĩ muoyo, ti Ngai mũkuũ. Ũyũ ti Ngai wa fiber, ũyũ ti Ngai wa mbaũ kana Ngai wa mahiga, nĩ Ngai mũrĩithi mwega, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwambararia Jehova Jireh nĩ tondũ wa ũtũũro waku, gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũtũũraga ũikarĩire gĩa ũthingu ndũgĩũkagĩrĩria. Ũthamaki nĩ waku na ũnene nĩ waku, igũrũ nĩ rĩaku na thĩ ĩno no yaku. Ririkana ona niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, ndathima nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndaria ũtugi waku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndaria ũtorania waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Athuri aya na atumia ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Leke matikehoke ngai cia mahiga, leke matikehoke ngai cia mbaũ, leke matikehoke ngai cia fiber, leke matikehoke ngai ona ĩmwe ya gwacũhio. Mehoke Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, na Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũyũ ũinamagĩrĩrwo nĩ araika na ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. Araika igũrũ matũire makũinĩire, Hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesũ mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndeiga moko-inĩ maku na ndaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩra ũyũ ndingĩruta ũtahotithĩtie, wĩra ũyũ ndingĩruta ũtandeithĩtie, wĩra ũyũ ndingĩruta ũtamenyereire. Aya matingĩhota kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ tamahotithĩtie, ona ũtamathĩte matingĩhota kũũruta. He andũ aya ngoro njororo ta nyama, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru kĩone ũikaro thĩinĩ wao, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mahote kwambararia moko mao na igũrũ makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma athamaki. We nĩwe mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, we Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hitho ciothe cia thamaki nĩ waku, hitho ciothe cia Roho Mũtheru nĩ ciaku. Ũguũragĩria ũkwenda na ũkahe ũrĩa ũkwenda. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, nĩgetha ngaithĩrie kanitha waku ũrĩ igũrũ rĩrithĩirie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ndĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ,
ugitiri ni waku, uhotani ni waku muthenya wa umuthi. Twarana nani, twarana na thuria ya natumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Gitira muthinjiri mwega, gitira thuria ya natumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Leithia ngoro ino yakwa, leithia ngoro cia thuria ya natumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Jehova, tuika wa ku provide maundu maria tubatarite. Twambararia moko maitu na iguru tugikunengera mabataro maitu moko-ini maku. Ni turi na mabataro twiririirie, ni turi na maundu maria twiririirie. Turathimire wira wa moko maitu. Kuria wanorotwo na kuria wanarumwo ndwirumika. Kuria wanohwo Jehova Jire ndungioheka. Kuria tonga witu wi giti-ini gia thamaki. Oguo Saitani nduri kindu gitu ngihota kuoya kana ohithe. Na kuria wanathigiriria ni twetie indo citu, twetie dhahabu citu na fedha, twetie mbeca citu no tonga witu. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twetia kuri baba witu, twetia uthamaki-ini witu, twetia kiugo-ini kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Tuohore moko maya mangikorwo manohwo ni daimono. Matherie na thakame yaku Mwathani, nigetha kiria twamukira gigatuika uteithio kuri ithuĩ, na gigatuika uteithio kuri wira waku, gigatuika uteithio kuri aria matari uhoti, gigatuika uteithio kuri aria marathoma na matire na hinya wa githomo, gigatuika uteithio kuri atumia ndigwa aria thingu na theru no ti aria aganu. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, lathima wira wa moko maitu. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Huburia nanie thiini wa ibuku ria Jeremia 23. Ngwiciria ni uraririkana ni turikitie Jeremia 22 na tugakigoca Ngai muno ni tondu wa gutwihokera utungata uyu no gitiri. Ngai agatwihokera maundu manene, Ngai agatwihokera hinya na ugima wa mwiri. Mwathani arotuiguirira tha muno, na Ngai witu ni mutugi. Tadirikania uria twarikiriirie Jeremia 22. Tadirikania twarikiriirie atia thiini wa Jeremia 22. Toni twarikiriirie no twarikiriirie atia. Bwana asifiwe sana. Nijui aingi anyu nimekurora laini cia mwisho, tabotige kurora ta wihoke ta wiyitikie, tabotige kuhuthira Mwakenya. Ujire atiriri twarikiriirie atia Jeremia 22. Githomo giki wonaga tugithoma ni kiritu gukira uria ungiciria, na ni uteithio munene muno tondu ni hinya gukiona handu hangi thiini wa thi yothe. Na njugaga ni thiini wa thi yothe, weri gukiona handu hangi thiini wa thi yothe ni undu wi hinya. Uguo ndugatuage ni mahoyo ma rucini ma kawaida, ndugatuage no mawira turahoera, no mirimu turahoera, ndugatuage no mathina turahoera, kana no kwambararia turambararia Ngai tu. Tua wi cukuru na ni urathoma na ni uranyita
na nirenda gukahituka kigeranio. Bwana asifiwe sana. Ugatua wi kirathi, na kirathi giki ri ni kiragukuria meciria, ngoro ona mwiri. Na undu uria ungi wa bata muno nikio gia gutuma ugaturania na Jesu witu miaka itari muthia. Uguo ni irathi tofauti, ni kirathi tofauti, tondu andu ni mathomaga uhoro wa leadership ne gakorwo njega, ni mathomaga trainings ya maundu matiganite. No Ngai ni atuteithie tumenye giki nikio kirathi gia gugatuma tuturanie na Jesu miaka itari muthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana, na Ngai witu aromuhe wendo wa guthikiriria, wa kunyitaga muno na gutaukwo muno. Na kirathi giakwa ni kinene na ni kiritu, tondu ni kia andu akuru, ni kia andu ethi, ni kia andu anyinyi, ni gia ciana, ni kia mundu wothe urenda kumenya, ni kia mundu wothe urenda gutaukwo. Na gikirite ona kanitha iria tuthiaga. Kanitha ni kugayanagio mwena wa teenager. Iyo ndoririe beni wakwa, na bona simuonagi kwa Sunday school, na simuonagi kwa youth, kwani nyinyi ni makija magitheka muno muno muno. Makijira na wewe daddy, we haujuangi sisi siyo youth, sisi siyo Sunday school, sisi ni teenager. Bwana asifiwe sana. Giki gitigayukanitio, gitiri mwana wa teenager, gitiri mwana wa youth, kana andu akuru, kana atumia ngatha, kana athuri Gemini aria njiragwo ni Pastor Lucy wa Kawangware, athuri Ngamini. Bwana asifiwe sana. No ni kirathi gia gutukuhiriria na gutigirira, ti gutukuhiriria, gutigirira. Bwana asifiwe sana. Gutigirira ni tuona Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime, tondu ona no muracokia ni muranyita o mundu ari uria anyitite, na o mundu ari uria ataukitwo. Netagwo teenager kana teens, one riu rugano ruru. Na haha teens njoki jude ni uranyita, no hakiuria haria twakinyitie cokio naho. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuthie na mbere na twihoke Ngai muno maundu-ini mothe. Haya, tacoka na thutha hani thiini wa Jeremia 15. Ucoke na thutha muno thiini wa Jeremia 15. Nguririkanie undu twathomire, undu muritu, na ndiaiguire ndorio kiuria ona kimwe ni mundu, na ndetagirira mundu a comment thiini wa ibuku ria Jeremia 15. Ona ritiarirwo kana ni riega, ibuku riria ritakomentirwo handu ni Jeremia 15. No kundu guku kungi guothe ni tukite tukiaragia Ngai kigo kiu ni nyonire Jeremia 15 gwakirirwo ki ngirigwo kaiguru ria kira. Kana ko hi message ni yandikitwo ri ndiramiona, ndirige ni singihaga. He mugambo gwenda gukuririkania wa Jeremia 15, na he kiugo gwenda gukuririkania. Bwana asifiwe sana. Tareke twambiririe kamuna-ini ka mbere. Ningi Jehova akijira atiri, ona Musa na Samueli magikorwo marugamite mbere yakwa ri, ndigirũmbũiya ũhoro wa andũ aya, marutururei mehere mbere yakwa,
ndige kumona mathenge o guthenga ndiye kana andu ni kumaka mamakire na ndiye kana andu ni kunyita matanyitire kana andu ni ku understand mata understand ndiye no thini kuria Jeremiah 15 gutiri mundu ona umwe na ici ingi ciothe nginya 14 ni 13 ukaigwa mundu akija ni understand riondo ni nyitire undu Ngai witu ni mwihokeku no riri gwakirirwo tari iguru riakira ngirigwa teka ya ndo Ngai mamaka maiguite mwihitwa wa Jehova Ngai Ngai witu ni mwihokeku ati ningi Jehova akijira atiri ona Musa na Samueli gutire mundu waririe gutire mundu woririe kiuria gutire mundu woririe kiuria na riria ndireciiragia ndiraririkanire ihinda ria mihitwa twanehita iri miritu na iri mihuthu na tukaga kumihingia mihitwa ino twihitha tukaga kumihingia ikoragwo ari kasi na no iguturirie ruo no iguturirie thina Bwana asifiwe sana ndona mimi masari kiwa ni kumakani ndamakire Ngai witu amurathime ona tugikinya nginya haha Jeremiah 23 no ndiretagirira njigwe kana ni nguigua mundu roiga ni twathomire Jeremiah 15 ni kuri bishop wa hurire thimu akijira muro ithe witu tondu guo twetanaga muro ithe witu tiga ngubuataga na ngamenya fiu urathoma kiugo kia Ngai na ngarora hari urathoma ngakorwo na rimi ho ndirathoma harari undu umwe ingikoragwo ndiri umwe wa gukirira wira wa Ngai njirire bishop reke ngwire tiga njiguaga na ngona na maitho ingiraga andu ni uramahenia ingiraga andu gutiri mundu wi maheni no ucio ni mutungatiri riu tugikiario guo ri hari ria tukioaine ingiraga andu ona kanitha ingiriraga gutiri mundu wi maheni ta Bishop John Githiri arahenia andu mandiko maroiga na ti mandiko athomete na gutiri mandiko ta macio Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha waigua gicunji kihokie na gitaririo cokeria Ngai ngatho na ndugakuwe undu uyu mutugo to ninyonete andu marorete kumenyera wamenyera Ngai utwe ni ugukira rucini uthio here utwe ni kuingira mahaini ma hwaini uthio here tutiri gwataniro Bwana asifiwe sana dukae kumenyera Ngai Ngai ekundeithagia uhoro wa mihitwa na njira na mugambo munene mihitwa iri hitite ya guoko gwake gukorwo kuri iguru ria andu aria aganu ndericukitwo Ngai ndagarurite uria igite ni egwika ndari mundu aroria njira ndari mundu aroria kiuria ni aroka gwika Bwana asifiwe sana urigite ni ekuhingia iguru riaku ni ekuhingia uguo kiririria
itanaingira thiini wa Jeremia 23 tondu ni hari undu ndirenda unyitana ni hari undu ndirenda utahuku na ndakwirire ibuku ria Jeremia rithiite na marungu na ritumaga mundu omiririe nyama ici tono nginya urigerera ruo-ini ritumaga mundu omiririe ngoro na thirwo ni guoya utugi-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ritumaga mundu agimare unabii-ini na urutani-ini wa kiugo kia Ngai. Itanjira mundu makinyanitie na Ngai lefo ya gukorwo Ngai ni aramwihitira we Jeremia we tathikiriria ngwire ona Musa na Samueli mangiriuka marugame haha githiti uria wihitaga na ndumanehita na njira ya urimu woi ndehito na maito aithira we ndehito na maito jeri na anga jeri ni makoragwo maringi tondu athiringi njigua makihita na maito jeri ndehito na maito wa irimu na hindi iyo irima na ndimenya niki mutihitaga na thuri nditaigua riria ndurite ona ni riria ndanegutha githuri ni tondu wa Waithira ona riria ndanananio ni anake arika riakwa na thuri arika riakwa manjitaga wa Waithira ndiwe niki athuri twekire Ngai akira mundu gwitwo Jeremia nigi Jehova akinjira atiri uyu ni mwihitwa wa ruo ati ona Musa na Samueli magikorwo marugamite haha mbere yakwa ri ndingirumbuia uhoro wa andu aya marutururei mehere mbere yakwa ndige kumona mathenge o guthenga ni mwihitwa muritu muno ni mwihitwa wa ruo mandiko makoiga thiini wa kamuraini ga keri na nigugakinya atiri ati mangigakuria u tugugithenga tuthie naku we nawe ukimere atiri Jehova ekuga u aria mathiriirio gikuo ri ni magikue ni Jehova uroiga aria mathiriirio mirimu ya thoni ri ni makirware aria mathiriirio guthirari ni magithire aria mathiriirio gutura muoyo ni magiture muoyo. Bwana asifiwe sana. Na hindi ya guthoma kiugo gikio no ngirora woro-ini tutikoragwo turi aingi no hindi ya nyimbo na kuina na kuhoya andu makoma yurite kuyura tondu murigo uyu wa guthikiriria kiugo na guthoma kiugo ugayagirwo ni uthamaki wa Ngai. Ona kanitha-ini uhoro wa Bible study nduyukagio. Ndenda gukuririkania ibuku riria turathoma umenye mundu uyu turathoma uhoro wake makinyanitie level iriku na Ngai nigetha ndukae kumenyera ndukae kumenyera Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atenije Jehova akinjira atiri ona Musa na Samueli magikorwo marugamite mbere yakwa ri ndingirumbuia uhoro wa andu aya marutururei mehere mbere yakwa ndige kumona mathenge o guthenga na nigugakinya atiri ati mangigakuria u
tugugithenga tuthie nako. Bwana asifiwe sana. Tuguthenga tuthie nako. We nawe ukimere atiri Jehova ekuga u aria mathiriirio gukua ri ni magikue. Ona waria mathiriirio kuragwo ri na ruhiu rwa njora ni makiuragwo na ruhiu ru. Ona waria mathiriirio ng'aragu ni makigwatwo niyo. Ona waria mathiriirio gutahwo ni magitahwo. Marakara matumaga mundu agerere njira ya gutonya irima riyuire mwaki. Waganu wa kirindi ukirakaria Jehova Ngai kugerera kanua-ini ka munabii Jeremia akimwira andu aria mathiriirio gukua Jeremia tiga guthaithanirira andu aya. Ibuku riria turathomete ria Jeremia erirwo atige kuhoera andu. Riu ni riuririo ciuria nyingi muno ni andu. Ngai riu ungirwo ndugatuhoere ungika atia? Riu ungirwo ndugatuthaithanire tungirora naku? No riri gwakirire ona ndonaga andu ta maikarite ugu matekubucia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tathikiriria uria Ngai aciriire gwika ri ndegutigiriria. Kiria Ngai witu aciriire kunina ri ndekwaga kunina. Kiria Ngai witu aciriire kwambararia ri na kwambatiria ri ndekwaga kwambatiria. Mwathani arogocwo. Na kihita na ndungata ciake. Nyonaga niendaga gukinyia ndumiriri matu-ini ma Jeremia. Jeremia ndari na Musa agitongoria Isiraeli. Ndari na Samueli agiathana na roho wa hahonyite muno. Ndari na Samueli agiathana na roho wa unabii thiini wa Isiraeli. Nathanaga na njira iriku? Guoko kuorio gwa Samueli ri kwari kwa Daudi. Unyite muno. Guoko kwa motho gwa Samueli ri kwari gwa Saulu. Ungithoma maandiko utaukwo ni kiugo kia Ngai ni uhotaga gutaukwo ni maundu maingi. Tondu maandiko moigite atia thiini wa ibuku ria thimo guoko kuorio kwa Ngai ri ni wira uriku kurutaga. Guoko kwa motho kwa Ngai ri ni wira uriku kurutaga. Bwana asifiwe sana. Guoko guku kuorio kwa Ngai ri ni kigukuite. Guoko guku kwa motho kwa Ngai ri ni kigukuite. Ngai witu ni atuiguirire tha. Watwarana na uthamaki wa Daudi ri ukamenya kana wari guoko kuorio gwa Samueli kana wari guoko kwa motho gwa Samueli. Watwarana na uthamaki wa Saulu ri ukamenya wari guoko kuorio gwa Daudi kana wari guoko kwa motho. Ndie kana ni watauko. Ndie kana ni wanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tondu kiugo kia Ngai gitiehingicaga. Daudi akiaria uhoro wa guoko kuorio na kuo motho. Mundu uria muge muno thimo to ni thimo cia Suleiman. Thimakiri a family imwe na mundu gwitwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Utwirie ni Proverbs igana ujire ndiaritie ni Proverbs igana no ti ati ndiraririkana riria ndenda mundirikanie ndimwiraga ni ndirenda mundirikanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ngenda gukwira atiriri uria Ngai witu aciriire gwika ari na rinde witu no egwika.
uria Ngai witu igite ni ekuhingia uria Ngai njirere Ngai witu igite ni ekugerera uyu Ngai ndonaga kirima kana nduma agioka kuhingiria andu ake ciiraniro ni twerwo ni Proverbs 3:16 ni mukurora. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tareke ngoda gukuririkania hanini, tareke tuthome kamuraini ga keri na ga gatatu tucoke na hari uguo thiini wa Jeremia 23. Na nigugakinya atiri ati mangigakuria u nigucoka tucoka na thutha hanini ati mangigakuria u tugugithenga tuthie naku we nawe ukimere atiri Jehova ekuga u aria mathiriirio gikuuri ni magikue ona aria mathiriirie kuragwo na ruhiu rwa njora ni makoragwo na ruhiu ruu ona aria mathiriirio ng'aragu ni makagwatwo niyo ona aria mathiriirie gutahwo ni magatahwo. Kiugo kiu ni kiingire thiini waku ukimerie wega na gikururire na urathe ringi gikururire thiini wa nda yaku na urathe ringi. Tuthome kamuraini ga gatatu. Nie nanie ngakimathiriria muthiro wa mithemba ina uguo niguo Jehova ekuga amwe na ruhiu rwa njora rukamakora ruragane na angi mataruragwo ni migwi na angi maneanwo hari nyamu cia riera-ini na angi maneanwo hari nyamu cia githaka imarie imanine. Teke tuthome kamuraini kainya. Na ningatuma macangagio kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki guku thi ni undu wa Manase muru wa Hezekia muthamaki wa Juda ni undu wa maundu maria ekire guku Jerusalemu. Kamuraini ga gatano ni undu ri mundu uria ugagikuiguira tha no we Jerusalemu kana hihi no ugagikuririra ona kana hihi no ugagikerura oke amenye uria uhoro waku utari no gakuririra oke amenye uhoro waku uria utari. Rugano rwaku rwandikwo atiri uyu rutiandikagwo rwa maheni gutiri mundu ukandika rugano rwaku uyu ri ruthomago rwa maheni ni ng'ano cia maheni. Mutigaire arari mundu mwihoki Ngai na arari mundu mwendi andu ni araiguanite na thuri muno ni maranyitanagira na andu matũra-ini. Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na Ngai witu etikire gwikira murigo thiini wanyu wa kumeria kiugo giki kimururire na thiini mukiarie gukiaria na tondu ni nyonete ti wira wa tuhundira aruta ni genetio ni Ngai muno na ni genetio ni utugi wa Ngai. Andu aingi ni kuria moragia uhoro uyu umaga nako no ni tondu andu matiwenjagira wega matiutwiragia wega. Na muini wa rwimbo agathi na mbere ya koiga atiriri twaheirwo roho cia tuike kimuri
haho nyite biũ atĩ twaheirwo roho ũcio nĩgetha atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho agatũguũragĩria. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atuĩkanagia nduma-inĩ gũtuĩria maũndũ marĩa ũthamaki wa nduma ũreka nĩgetha aguũrĩrie andũ arĩa marĩ a Ngai. Ũthamaki wa nduma wathugunda mbara, Roho Mũtheru wa Ngai agatũguũrĩria. Nĩ mwathugundĩrwo ũũru, nĩ mwathugundĩrwo mĩtino ya barabara, nĩ mwathugundĩrwo mĩrimũ ĩikio mũtũnde ũthiũ na mũrware mahũha. Bwana asifiwe sana. Mahũha nĩ stage 1 ya mũrimũ wa kuma kusimu, na mahũha nĩ rĩkoragwo arĩ iherithia rĩa kuma kwa ngoma. No Saitani akoragwo arekereirio nĩ Ngai, na nĩkĩo kuona Ayubu mahũha make marĩ no ritũ mũno marĩa arwarire. Nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Hitho ciothe cia hitho Roho ũyũ wa Ngai nĩ atũguũragĩria. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũguũragĩria. Bwana asifiwe sana. Andũ manaikara thĩ makahũrana, angĩ mekĩte maũndũ me magigi mũno, nginya no mũthĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũngĩtũngana andũ 5 a kanitha meke thugundu ĩtarĩ njũru, meranaga ona kaba ũguo ng'ania toima ho tondũ angĩakinyĩria Bishop direct. No gũtirĩ mũndũ ũheaga ũhoro ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ ndihũngaga kĩrĩra kuma harĩ mũndũ, igũrũ riki nĩ rĩnjiganĩte. Angĩkorwo Gehazi onekanire nĩ mwathi wake nginya ngoro thĩinĩ, meciria make ũrĩa matũkoya nĩ tondũ wa ndũhi na iheo, karoho ũcio mwĩciragia nĩ akuire, ũcio warĩ na ndungata ya Ngai, roho ndakuaga. Andũ manathũgũtana mũno, na andũ aingĩ manakuithio mĩrigo na makaigĩrĩrwo igenyo, makĩo nĩwe ũrakinyirie, nĩwe ũrakinyire. Ũguo nĩguo gũtũraga, nĩwe ũroigire, we nĩwe mwĩki mũno na Bishop, nĩwe ũroigire. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ haha ahe ũhoro wa John Kahĩgi, tondũ hitho iria ihithĩtwo iguũragio nĩ Roho Mũtheru, tondũ ndaheirwo roho ũyũ atuĩke kĩmũrĩ, kũrĩa kũragĩa nduma rĩ akamũrĩkĩra, ũtheri ũkoneka. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ makararie uge wa Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ makararie Roho Mũtheru wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Hega scenario kangĩ konekire na ndakoneire tũrĩ gũkũ nyũmba, ngĩoni ũcio nĩ ng'ania nĩ oimagara, nĩ eka ũũ, nĩ manyitana magerete hana. Bwana asifiwe sana. Sade tondũ nĩguo kaũndũ kau karipũkaga, Sade yarĩ oho ngĩkarĩria kĩgongona-inĩ, ngĩona marorana. Rĩu nĩ mbara ya andũ ana, we nĩwe ũramwĩrire tiga. Rĩu ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa ndũrĩte nayo, tondũ andũ arĩa twĩnao matiĩtĩkĩtie roho ũguũragia aterĩtwo nĩ mũndũ, tondũ tũmenyerete spirit ya diviners gũka ũkahehererwo,
ukerwo na ng'ani aroigaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe mũtungatĩri ũgakĩrũgama na nĩ kũhehererwo ũrahehererwo nĩ mũndũ, hehererwo nĩ Roho Mũtheru nĩgetha kanitha ũrũgame. Andũ acio nĩ matikoragwo na ngũĩ, meranaga nĩwe ĩhĩtini. Ũndũ ũcio ũthekagia mũno, to kũrĩ makuithagio mĩrigo mĩritũ nginya ngamaiguĩrĩra tha. Angĩ makuithagio mĩrigo mĩritũ makiagaga gwĩtwo itatĩ-inĩ tondũ nĩo mekũndehera ũhoro no tio. Bwana asifiwe sana. No tio. Tio cio ũkuithagia mũrigo. Kũrĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie, ũrĩa ũhete Roho Mũtheru, ũrĩa ũhotithĩtie gũikara haha tondũ ti niĩ. Hitho cia hithwo rĩ, andwaragwo hau irahithĩrwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai. No rĩu thĩna nĩ arĩa makuithagio mũrigo, ona ndĩmaiguagĩra tha mũno na ngahoera ngoro ciao mũno. We mwĩndũgũ we mwĩndũgũ mũno na dadi we mwĩndũgũ mũno na bishop we, no nginya ũkorwo nĩwe ũramwĩrire, tondũ andũ matirĩ marataũkwo nĩ Roho ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Tũtirĩ haha kĩmũtugo na tũtirĩ haha nĩgetha, niĩ ndirĩ haha nĩgetha ũnyende. Niĩ ndũrĩ kũndũ ũngĩndorio na ũngĩnyenda. Andũ a gũkũ thĩ mangĩkwenda, kĩrĩa mangĩkũhe kĩnene nĩ ihũa rĩa gĩthiũrũrĩ kaburi-inĩ. No kiugo kĩa Ngai kĩngĩkwenda na tũngĩendana nawe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, gwĩ kũrĩa twerekeirie kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo atĩ maũndũ marĩa Ngai oigĩte nĩ ekũhingia. Na ithuĩ tũtigũkua tũteyoneire maũndũ mamwe makĩhinga na maitho maitũ. Mũtiĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ mũtonete na rĩera-inĩ mwĩrũ mũgambo ũyũ nĩ twaũiguĩte, ũhoro ũyũ nĩ twahetwo na mũtũheire. Ndonekaga ta harĩ ũndũ waroiga, oigaga athiĩte, no nĩ ndaũiguĩte handũ. Ona ũyũ mũgambo no ũrĩkwarĩrio ona rĩrĩa ũkomete, ona rĩrĩa wĩthikĩrĩte. Nĩ twĩrĩtwo ũndũ mũna, nĩ twaiguĩte ũndũ mũna, tondũ ti ũrathi wa gwetherera nĩgetha kanitha ũihũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Ngai witũ arotũteithie. Gĩcunjĩ kĩho na no tũgũthiĩ na mbere na gũtarĩria andũ a Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mũtikae kũnoga, no mũtikae kũmenyera. Ngai witũ arotũteithia. Nginya ona mbara cia kĩroho rĩrĩa ingĩarahũka, nĩ ũmenyaga no ũkoragwo wĩ prepared. Tareke ngũhe example na itũũra rĩa Kawangware. Nĩ waigua mweri ũcio twoimire Ngai atwarĩirie tume mbere mĩeri 5. Ũcio nĩ Ngai ũhithaga andũ ndundu. Bwana asifiwe sana. Ũcio ti Ngai ũhithaga andũ ndundu, nĩ Ngai ũbatiĩ gwĩtigĩrwo. Atĩ nĩ tume nĩ tũtige, reke tweterere andũ aya moke matũingate arĩo, ithuĩ twage thĩna. Tondũ Ngai nĩarakarĩte nĩ andũ arĩa twarĩ nao, amwe gũtukana na igongona cia ũhoi wa mĩhianano, na makehitha mũno. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai akĩmenya no njeheririe wĩra ũyũ, ndigathahie ndungata ciakwa. Nĩ gũtharwo twatharirwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no ndũkone thĩna. Na Ngai agĩgũthara, Ngai agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake, nĩ ahũthagĩra indo igĩrĩ, no thikĩrĩrie. Ngai nĩ ahũthagĩra thayũ, no thayũ kaingĩ ndwathĩkagĩrwo na ndũthikagĩrĩrio. Ngai nĩ ahũthagĩra violence,
violence ri yandikagirwo ihenya nikio gitumaga wone Ngai aturite na iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Maundu mangi ni maritu muno, maundu mangi me thiini muno, na tondu tutithiuritwo kwanikana kwaria ndeto cia andu ithu tutiri mihahe-ini iyo, tutiri uhoro-ini ucio. Wira witu ni kiugo kia Ngai, kei twarie kiugo kia Ngai. No uria Ngai aciriire gwika ni egwika. Kiria Ngai aciriire gutuhe ni egutuhe. Kirathimo kiria Ngai atwiriire ni egutunengera. Wihokeke. He mutumia murahurire thimu ira kuma aranjirire bururi wa Germany. Anga siti yange gitagwa ndirahirikana wega no ni arandariirie wega muno na ndirathekaga muno tondu arandumagira nginya aranjira ni ngugutumira mafu yorio nguka ni ngugutumira direction yorio ngiuka guku. Na Ngai ni anyitithanitie muno na atumia akuru aranjirire nake na miaka 76. Ni ndathomete githomo gia tene ni ngugutumira urio ngiuka guku. Bwana asifiwe sana. Ndiratheka ndiraira Ngai ni thengio. Ndiramwira ndumira na ndukaigue wina thina. Na watu waguka ukarehwo guku direct guku gutire mathina. Uguda aranjirire miaka iria yothe aturite ndari igua. Ndiramaka muno uhoro wa fast fruit ukirutano. Ndari igua uhoro wa maciaro ma mbere. Ndari igua uhoro wa kurutira indo ciake gicunjĩ gĩa 10. Ndari igua uhoro wa fast fruit. Aranjuragira mina ningi kurire ri ndakua ni ngona Ngai tondu riu ri ni ndacereirwo ni kuigua maundu mangi, ni ndacereirwo ni kumenya maundu mangi. Ararira gakanjira ndeithia fiu mundu wa Ngai na ndukahithe. Ndiramwira mamu waigua muthi ira ririo taroi nduroragio tukurumirira kiugo ririo toi nduragio. No kuma riu tondu ni umenyete, kuma riu tondu ni utaukitwo ni gwathwo ratho, na ndore moi watho nio mauhithanagia makigeria gwikaba. Andu aria moima na tia kure nio mamehithanagia makigeria we comfort. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hitho iria ciothe hithe Ngai arokuhe Roho Mutheru akuguragirie maundu, akuguragirie maundu maria me hitho-ini. Ni ndirahurire oningi mundu mwe thimu twaragia muno no tutirerigite kwaria kahinda ka mieri ta iri. Ndirarigo ng'ania ri ni akira muno. Ni njira mundu hai kana praise Jesus ngakinyia hau ndiramuhurira. Na ndiraiguire kieha muno, ndiraiguire ruo muno tondu ndamuhurira ni ndiramunyitukirie. Aranjira Bishop ni wathara muoyo wakwa waganu-ini, ngutigitie mathaa, ngutigitie muthenya, ngutigitie ndagika. He mundurume uranie ngijite na ni mundurume. Ndirerite Ngai ni mwathani ndikwenda kuigira hiko-ini cia rume kwa rume, no ni andamitwo muno na ndamitwo kanitha-ini umwe uikaine muno thiini wa thi yothe ne bururi wa Amerika.
na ranjira ndamitwo ni mutungatiri muno na marari mamiti rucio umuthi ni Wednesday rucio Thursday nara mugurira mahwa akamugurira kia kamu nara mu promise te nyumba no arerete Ngai ni kwenda kumenya kana ndi uhonokio-ini uria wa ma ni kwenda gutaukwo ugu ni atia tondu mundurume uyu ni agiire muno na ndukanake na mundurume agitikira gukumburira marabitie kutsipitere ya bagio ni mwanake na muiretu arathekirie muno tinyonire thimu yaku ndaigua macegera matuika ndaigua ni ndohoka na ndamuhurira thimu immediately ndamwira my bishop ni ahurira thimu na njira ndigane na waganu ucio ni ngoma icio na kerero ni kurugamio giti gia kanitha ndiramwira rugamio na uigatwo na kabocoke Kenya uke tutungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni undu uranjiguithirie ruo tondu mundu njui ni mundu twarathia no ndari engage na hiko cia rume kwa rume no arari mutaratara-ini ucio arari raini-ini iyo ndirona mundu uyu nginya ona gicunji gia 10 nderigite kuruta ena mieri 3 ndacoka list-ini mundu uyu nderigite kunjariria mundu uyu ndioi kuria thiite. Bwana asifiwe sana. Ndona mundu uyu e hatikaini na ingiciria mundu ona kana ni thaa thita cio tuku kwanyu niguo huraga thimu ndimana ndiko ringi ngimenya ni thaa cigana na kune ndirahura thimu aramira ihenya ari my bishop thank you ni wanjohora nindetikia Ngai ni anyendete tondu na korwo de engage ndigukuhithara njini thiite tumahwa ni ngurirwo na gatumirwo nginya to perfume na tumaguta bica-ini hallelujah na ndirakuhe uhoro wa amani. Bwana asifiwe sana. araharire ndiramuthikiriria ndagika 45 akirira ajira ni thengiu Ngai tondi kuingirite giko-ini ki no ni ikira nyuma mutaratara-ini ndirari munyite migwate. Bwana asifiwe sana. Ndirari munyite ndirari mutege na nganyite kana ndiramwira tondu ni hindi Ngai aroka ri wikondo mweru ri ni Ngai wa guthara turaria muno na nduguirongerereka. Ndiramwira atiri no kiririkania atiriri wina mieri 3 utarutite gicunji gia 10 ajira bishop gutietuka na gutiekea ndaigua ari na rithe witu tithero turehete metha-ini ino tithero ndehete metha-ini ino ndiraria uhoro wa Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ndi mwega kana itari mwega ndi mwagiriru kana itari mwagiriru nginyaniretie ithimi iria thi iroraga kana itakinyaniretie. Bwana asifiwe sana. Na ndingicenjio ni indo cia thi na itikungarura. Ngai witu ni mwihokeku na wakorwo wi wa mwena wa Ngai Ngai eguguthara utuku na muthenya na Ngai ekurwa mbara ciaku utuku na muthenya uguo turari uhoro wa Ngai uguragia Ngai unyitagirira andu ake tondu ni Ngai Ngai uruagirira andu ake tondu ni Ngai Ngai uhithaga andu aria mari ake tondu ni Ngai. Mwathani arogoco na ndugeterere TV ino tugekira helpline ya ciana cia ndigwa tuteithagia hitho-ini tikuga ti ciana cia ndigwa tutendete twina cio nyingi tuthomithagia na twikagira maundu manene no tunginya twikire haha uteithio ni ndi kindu ndirabatara kuria na kaihuri karia kaihuragira mwana wa ndigwa uria mandiko moigaga
kiria Ngai witũ ahete nĩ kĩnjiganĩte. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ndũgecirie no kanitha nĩtũteithagia icio ciana cia ndigwa, nĩtũmathomithagia me mathukuru. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa matarĩ na hinya no tũmanyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ona atumia arĩa akũrũ matarĩ ũhoti nĩtũmanyitagĩrĩra. Na tũtinyatagĩrĩra atĩ tondũ nĩ kanitha witũ, no tũtingĩkĩra ũndũ ũcio gũkũ social media-inĩ. Tũtingĩkĩra ũndũ ũcio haha atĩ tũtue helpline. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie angĩaga kũ provide indo cia kũnyitĩrĩra andũ acio, niĩ ona niĩ ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũhoti. No angĩndũma rĩ, ngũkĩaga gũtũmĩka nĩkĩ? Tarĩu he mwanake ndũraga njethagĩra mũndũ ũgwĩtwo Stephen Muguti, na ndirĩ acokire agĩthiĩ kũ. Athikagĩrĩria atĩ ndirica-inĩ kĩhunjio kĩa rũcinĩ na kĩa hwaĩ-inĩ, ngĩgeria gũtũmana nginya kũrĩa athamĩire ndaroneka. Bwana asifiwe sana. Thimũ ciake ndahũra, iria ahũrĩte nayo ngakora nĩ ciahoririo. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũruta wĩra na andũ arĩa kwenda kũruta nao. Ngai egũtungata na andũ arĩa athurĩte na akamũra. Na mbeũ ya Ngai gũtirĩ kũra. Ciana cianyu itikũra. Anake anyu matikũra na matigũtahwo nĩ thĩ. Airĩtu anyu matikũra na matigũtahwo nĩ thĩ. Ciana citũ itikũra na itigũtahwo nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũrekereria roho wa Ngai atuĩke kĩmũrĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Arĩkũmũrĩkagĩra maũndũ marĩa me nduma-inĩ, andũ magoka kũhũrana, nĩwe ũkinyirie riboti. Tondũ andũ matitaũkagwo nĩ ũrĩa roho mũtheru wa Ngai arutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 nĩgetha twambĩrĩrie verse 1 na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na tũgĩkinya ningĩ Jeremia 28 no ndakũhutĩrĩrie. Ndikwĩre gĩkinya ningĩ Jeremia 28-29 ũthamaki naguo nĩ ũgũcenjia, ũgũka na njĩra ĩngĩ. Ũtugi wa Ngai naguo ũgũka na njĩra ĩngĩ. Ũgũthiĩ ũgĩcenjagia ũguo. Na nĩ ũbatiĩ nĩ marũngo marĩa tũthomete ũgathiĩ ũgĩcenjagio nawe na ũgathiĩ ũkĩmenyaga na ũgathiĩ ũgĩtaũkagwo. Nĩ twanyitanĩra. Thĩinĩ wa Jeremia 23 verse 1. He kayarithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro-ĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Arĩithi arĩa mahurunjaga rũũru rwa Jehova marĩ na haro. Na nĩ harĩ ũndũ ndĩreciragia. Nginya ona arĩithi arĩa maherithagia ng'ondu cia Ngai marĩ na haro. Nginya ona arĩithi arĩa mahũrithanagia ng'ondu cia Ngai marĩ na haro. Nginya ona arĩithi arĩa mahahũraga no kũhahũra nĩ maandĩko. Kũu kũngĩ tũraria twĩ thĩinĩ wa roho atĩ nginya ona arĩithi arĩa mahahũraga ng'ondu cia Kristo magacimakia marĩ na haro. Kũhahũra tu. Nĩ kũrĩ andũ mahahũraga andũ na mĩario o nĩgetha maiguĩke. Nĩ kũrĩ andũ mahahũraga andũ na ciugo o tukiugaga ciugo ndũrũ tukiuga tũtigwĩtigĩra makahũra ng'ondu marĩ na haro. Haro yao ĩho. Andũ nĩ mathome kiugo kĩa Ngai wega. Mũrĩithi ũkamũthikĩrĩria ũguo iga kĩũndũ ũkamaka, hena haro yake tondũ ndabatiĩ gũkũmakia. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra.
he kai arithi aria maninaga mburi cia rũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haroi. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, ha ũhoro wa arĩithi acio marĩithagia andũ akwa rĩ, nĩ kũhurunja mahurunjĩte mbũri cia rũru rwakwa na magacihahũra. Ithe ndũigua magacihahũra, ũkaigua kĩũndũ kamaka. Ũcio nĩ mũtungatĩri atĩ araria atĩ cararũkũ, gũtirĩ cararũkũ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Kiugo kĩa Ngai Musa erirwo nĩ Ngai, nginya mũndũ ũkaria ciugo cia ũrathoni mbere ya kĩrĩndĩ arĩ na kĩrumi. Ciugo cia ũrathoni itiagĩrĩire wĩ mũndũ wa Ngai, no tondũ nĩcio mũkĩendaga kũigua rĩ, na nĩcio imũkenagia rĩ, tũgũgĩka atĩa? Yes, ona ingĩ tũgwetaga rĩ, ikĩrĩ nyandĩke maandĩko-inĩ, no mũtamũkĩre rĩ, na mwarĩrie rĩ, na mũhahũhĩre na gwĩka atĩa, kũhahũrwo rĩ, ti ũrakĩmenya mũtamũkĩre ũrĩa ũhana. Ũrutani ũkĩrĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩatũteithie ndũgatuĩke mũrĩithi wa kũhahũraga ng'ondu, ndũgatuĩke mũrĩithi wa kũmakagia ng'ondu. Ngai witũ nĩ arĩtha. Ta kũrũrĩra hau magacihahũra na mũkaga gũthiĩ gũcirora, mũkaga gũthiĩ gũcirora. Atĩrĩ, nĩngamũherithĩria ũũru oro ũcio wa ciĩko cianyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai tũrekere kũrĩa twanaga gũthiĩ kũrora ng'ondu tũtiroĩ, kũrĩa twanahahũra ng'ondu tũtiroĩ. Ngai tũrekere. Ngai ndũgatũherithie nĩ kũrĩa tũrekereirie ng'ondu ciaku ikue na ingĩ cionje. Ngai tũrekere. Ngai ndekera kũrĩa ndanohwo ngaremwo nĩ gũthiĩ kũrora ng'ondu ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrora. Ngai ndekera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũmũthĩ ũyũ ng'ondu iria irarorwo nĩ kũgarũrũkanĩte. Tene atungatĩri mathiaga gwa itonga nĩgetha marĩe na manyue. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ gwa thĩni nĩgetha macangithie, marathiĩ gwa cionje nĩgetha macangithie, marathiĩ kwa andũ arĩa matarĩ kĩene nĩgetha macangithie. Kũrĩa Ngai ndana fail gũthiĩ kũrora ng'ondu ciaku njohera ndĩ kĩgongona-inĩ, kũrĩa andũ aya mana fail gũthiĩ kũrora ng'ondu, Mwathani mohere. Tũtiroĩ no nĩ twathoma kiugo gĩaku na nĩ tũgũgĩathĩkĩra Mwathani, nĩ tũgwathĩkĩra mwamba waku, nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kĩnene tawe, na kĩaingĩra meciria-inĩ maitũ thĩiniĩ, kĩaingĩra ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ. Twaigua kwĩ ng'ondu twatiganĩirie itanda-inĩ cia thibitarĩ, tũtiathire gũcirora, nĩ mĩhang'o. Ngai ndekera. Kwĩ ng'ondu twatiganĩirie nĩ ciakũrire itiumaga harĩa irĩ, tũtithiaga kuo tondũ tũtingĩona tũmatumbĩ twa kũrĩa kuo, tũtingĩona karia ga kũnyua kuo. Ngai ndekera. Ngai twanathiĩ kũrĩa kũrĩ wonje nĩgetha tũikie social media-inĩ, andũ acio makĩhũthĩrwo na ithuĩ tuoe kaihũri tũtahie, gĩkabũ-inĩ gĩa kĩenje tũtahie na ndahi icio. Nĩguo maandĩko moigaga atĩ angĩ moimagaraga magathiĩ gwa ciana cia ndigwa na magetha kaihũri ga gũtahia gĩkabũ-inĩ gĩa ciana cia ndigwa nĩgetha metongie na indo icio. Kũu rĩu nĩkuo tũthiaga. Tene rĩ, tũrĩ ahunjia rĩ, ona tũgĩthiĩ fellowship rĩ, twaroraga kana nyũmba ĩyo
nĩ thiminde wamenya kũndũ kũu nĩ gũthiminde nyũmba na nĩ moete mahiga koci ĩmwe ũkamenya gũtingĩa gacai kanoru gacai gatubia kega ka mũtungatĩri kwanja gwagĩtuĩka kwa nyina wang'ania nĩkuo kwĩ fellowship na nĩ nyũmba ya mahiga kũndũ kwĩna sofa set kũu nĩkuo twathiaga kũu nĩkuo tuoragĩra kũndũ gũkũrugwo kamũcere kanunge wega ka waru na mboga tuonaga kũu membere mũno twendaga gũthiĩ ũtungata kũrĩ andũ arĩa mena hinya na nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga ũmũthĩ ũyũ rĩ ningĩ nĩ tũgarũrĩte athĩni arĩa rĩ tũmatuĩte ATM cionje ici rĩ tũcituĩte ATM nĩkĩo ũrona media ciothe nĩ helpline Ngai ndũkanareke njikie helpline haha ndũkanareke njikie ciothi haha ndirabatara ũtonga wa thĩ wa igũrũ nĩ ũnjiganĩte ndũkanareke nyenderie andũ mĩgũnda heho haha reke arĩa mariũkaga tondũ no marĩgĩũka gwakoragwo gwĩkĩtwo thara investigation ndũkahenia andũ aya Ngai Bwana asifiwe sana rĩu wonje wa ritho ũtuĩkĩte ATM ya bengi fulani wonje wa guoko ũtuĩkĩte ATM ya sako fulani rĩu na kũrethererwo tũmaũndũ twa kũndũ kũrĩa andũ marabatara ũteithio ũyũ Ngai ndanĩroragio ũyũ Ngai hũthĩre kiugo gĩkĩ ndahakagwo macũrũ he mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ ũige ũrĩa ekwenda no igua mũrĩetĩkĩrie no mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai Ngai mũiguana na mũtugi igua gũkaya na kũrĩra thĩ ĩno yothe no ta Misiri thĩ ĩno yothe nĩ ta Misiri ĩhanĩte iherero nĩ watwĩrire nĩ ngoma ya helpline yarahũka andũ mage kwĩhoka Ngai Ngai nĩ atũiguire tha ngwĩciria anga nĩ twarĩtie ũndũ ũyũ andũ mareherio ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Ngai makehoka helpline andũ mareherio ũhoro-inĩ wa gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai reke ngwĩre ndĩrerire mũhunjia ũngĩ handũ aratheka na aratheka mũno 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 ndamwa mũthĩ ũcio njona itingĩenda kũhona ti nyingĩ ingĩenda kũhona tondũ kwao mĩciĩ rĩ kũrarĩrwo wonje ũcio kawariganĩrwo nĩ mũirĩtu ũrĩa waragũraga wetwo nĩ tũgĩciraga tareke tũcire andũ a Ngai akĩra andũ Paulo eraga andũ a ũhoro wa Paulo aya rĩ aya anake nĩ anake a Ngai aya ici nĩ njamba cia Ngai Paulo agĩkira thikũ ya mbere ũndũ ũcio ũrutaga ũhoro mwega mũno kwamba gũkirĩrĩria diviners nĩ ikiragĩrĩrio kareka ciarie cine ithamake Ngai agacoka agacieheria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ arĩ na spirit ya divine atĩ mũigua ũrĩa mekuga aya nĩ andũ a Ngai mũigua ũrĩa mekuga aya mahunjagia Ngai ũrĩa we he na Paulo nĩ marutire wĩra nĩngenaga mũno tondũ nginya gwĩ kũndũ mathiaga magacenjio marĩtwa makarutirwo magongona ma ndegwa ũndũ ũcio ndĩrawĩciririe
ndirona twanarutira magongona tukareanira na diviners tutekumenya ni tafati ni gwita uko ni Ngai ni ekuhe uhoro ni ekuhe gicunji gia gutariria andu kugerera roho-ini wake mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie nima andu mararutwo uhoro-ini wa kwihoka Ngai makehoka ng'ania makehoka githire na ithuĩ twĩharĩrie kũrumwo na gũcambio no ũndũ wakue ngoro. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩtiga kwĩhoka Ngai, andũ magĩtiga kwĩhoka hinya wa mũthamaki, andũ magĩtiga kwĩhoka Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, andũ magĩtiga kwĩhoka Ngai ũrĩa ũhonanagia, makĩhoka Ngai ĩtagwo Helpline. Ino Ngai ya Helpline nĩ ĩtũmĩte nginya wĩra wa Ngai ũnyararwo, nĩ ĩtũmĩte nginya wĩra wa Ngai ũhũthio, nĩ ĩtũmĩte nginya wĩra wa Ngai ũirwo. Bwana asifiwe sana. Mĩmero ĩno itũ Ngai ndũkareke ĩrware throat cancer to tũraria kiugo gĩaku, tondu kũrĩ ũkwerekeria throat cancer githĩ tũtirathomire ira thĩinĩ wa maandĩko Thaburi. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mĩgui ĩrekagio nĩ Ngai, kwĩ mĩgui ĩikagio nĩ Ngai, githĩ tũtirathomire ũguo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ nginya andũ thamaki-inĩ wa nduma roho wa Ngai arandeithagia mara sign contract. Ukwenda gũtonga mĩaka igana? Nĩ ndonge mĩaka 10 heo kĩrĩa gĩothe ndũraga ndĩriragĩria, ũgatonga mĩaka 10 ũgakua tondũ contract irasainwo ndũngĩkĩria. Lebururu nĩ ngũrwetha ndikande na kĩrĩkanĩro gũka kwa Mwathani Jesu nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũigua na mũtugi igua gũkaya na kũrĩra thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ rĩera rĩna mbeca nyingĩ no Ngai ndakareke mbeca ciaku inyitwo nĩ madiviner. Ngai ndakareke mbeca ciaku inyitwo nĩ moko matagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. By the way, nĩguo ndĩraroraga mũthenya ũngĩ ngoiga korwo mũndũ wa gũteithia, mũndũ wa wendi mwega no ahithe ũrĩa guoko kwa ũmotho kũreka, ahithe ũrĩa guoko kwa ũrĩo kũreka, andũ aya mangĩrĩ billionaire tondũ nĩ Ngai ũrathimaga guoko kũrĩa gũteithanagia. Nĩ Ngai ũrathimaga guoko kũrĩa gũteithanagia, no tondũ tũtirakĩhũthĩra maandĩko rĩ, Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ mwĩhokeku. Reke tũcokere thĩinĩ wa Jeremia 23 tuthome verse 1 verse 2 nĩgetha ũnyite, tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ verse 3. He kai arĩithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro-ĩ,
Uguo niguo Jehova ekuga. Tondu ucio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga u ha uhoro wa arithi acio marithagia andu akwa ri ni kuhurunja muhurunjite mburi cia rũũru rwakwa na mugacihahura. Ni kwaja kuhahura nikuo kumakitie. Bwana asifiwe sana. Nginya kumakia rũũru rwa Kristo na mukaga guthie gucirora. Haha ni tufirite Mwathani, ni tufirite Ngai, tutithia kurora rũũru rũrũ, tutithia kurora andu aya arwaru, tutithia kurora andu aria matari na hinya. Ngai turekere, tondu ni twaigua ni tugwika uria kiugo giaku kiroiga. Atiri ningamuherithiria uru oro ucio wa ciiko cianyu. Uguo niguo Jehova ekuga. Maandiko makoiga atiriri thiini wa verse 3, nie nanie ningacokereria mburi iria itigarite cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe maria ndacitwarithirie, ndicicokie ciugo ciacio, nacio nĩ igaciara ciongerereke muno. Haha ndirendaga tucire maundu me thiini muno na andu a online, na nĩ twaritie uhoro ucio muno na Reverend Lecho. Indo cianyu cioheirio rĩera-inĩ, itegeirwo rĩera-inĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩ mwena-inĩ wa online, mũndũ wĩ bũrũri wa America, UK, mabũrũri macio utainĩtio gĩcandi mũgũnda-inĩ, nyũmba-inĩ mũragũra, ugakoraga kwĩna mbara ciĩkuo. Na rĩrĩa Ngai andaũrĩirie ũndũ ũyũ, ngoretwo ngĩũhoera more than 50 days nigetha Ngai ahe information ĩrĩa yagĩrĩire. Na to nginya ngĩtinde ngiuga ndĩ mahoya-inĩ na ndĩrahoera ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Thigino yanyu yoeirwo rĩera-inĩ. No gũtirĩ kĩndũ gĩkũra kĩanyu. Onacio macioete itikũmahe thayũ. Nĩ mbara nyonete, nĩ mbara njũthĩrĩirie, na nĩ mbara ndaũkĩtwo. Rĩrĩa ngena magĩũka kũnjĩra, manjĩraga ngakira. Ũkona na ndinacokio na ndehera raini-inĩ ĩyo, ũgeciria ndinanyita ũrĩa woiga. Ũgeciria ndinanyita ũrĩa woiga. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire gĩkĩ nĩkĩo ngwamba kweherio nĩ Ngai na ũnyite wega, ingĩkorwo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa maranyitĩra thigino ya andũ a Ngai rĩera-inĩ. Mĩrimũ ya iherithia na mahũra nĩyo ĩrarekererio nĩ Ngai. Ũkona mũndũ nĩ akua nĩ cancer premature death, tondũ nĩetĩkĩririe ũthamaki wa nduma ũnyue thigino yene, ũrĩe thigino yene. Ndĩ haha batie kũgitĩra thigino yanyu, no ti ũtũũre ũkayaga ndathire kuna ngĩiga deposit ya nyũmba 500,000, milioni 1, mbeca icio ndiũĩ kana nĩ ngaciona. Na tondũ nduonaga time ya gũcibuata, igũrũ nĩrĩkwagithia andũ kĩene na hinya na thayũ nginya matahike kĩrĩa marĩte kĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndakwĩrire nĩnyambagĩria kaũndũ gakabuatwo nĩ arĩithi. Ndambĩrĩria mahoya ma online mabuatirwo nĩ makanitha mothe. No ngĩra Ngai, thiri ciothe cia ũtungata nĩ ciaku.
na itithiraga tondu roho wa Ngai ndakuraga, roho wa Ngai ndacenjagia, roho wa Ngai ndagarurukaga, na tutingitengerania nawe ni ona ndaria tengera tengera tondu counterfeits nicio nyingi na niciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia, niciarĩtio ũhoro wacio nĩ Isaia, nginya wĩra-inĩ wa Ngai arĩa maiyagĩra maũndũ ma kĩroho meho thĩinĩ wa maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno atĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie. Ũguo wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio twarithĩtio nĩ Ngai, no hingũrĩirwo mũrango nĩ Ngai, gũtekũmakania kana wĩna maratathi kana ndũrĩ, nĩ ũkũgĩa namo na ũgĩe na kĩhurũko kĩega. No Ngai ũyũ wa gũtwarithirie bũrũri ũyũ, wĩ ũtigarĩte wĩ matigari ma Ngai, wĩ ũtigarĩte nĩ ũramenyererwo nĩ Ngai na nĩ ũrarũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue, niĩ na niĩ nĩngacokereria, ketwambĩrĩrie haha, niĩ na niĩ nĩngacokereria mbũri ciakwa, mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa, ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie, ndĩcicokie ciugo-inĩ ciacio, nacio nĩigaciara ciongerereke mũno. Bwana asifiwe sana. Metagĩrĩra njarie kana njuge ũndũ, tau metereire njuge mwaka ũyũ nĩ wakĩngĩaga kuga, gũtioigiru mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo rĩngĩ ngiraga ngamba kwĩrorera. Twathomithie nĩ mohoro wa matũũra, magongona mekirwo ma matũũra tiga gũtengerania na ũndũ ũrĩa ũtoĩ. Nĩkĩo kuona ariũ a Skefa manyitirwo makĩhio nĩ ndaimono. We Paulo nĩ tũmũĩ, Jesu nĩ tũmũĩ, inyuĩ mũrĩ ya mũroka gũtũhe ũhoro. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũyũ tũrathoma atĩ aingĩ matirathaga na matirekagĩrĩria ũnabii matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Rĩu angĩ nĩ kĩndũ gĩa kũrũma maretha tiganai nao. Nĩngacokereria, niĩ na niĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa, ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie, ndĩcicokie ciugo ciacio, nacio nĩigaciara ciongerereke mũno. Nĩ mũgũciara muongerereke mũno. Moko manyu thigino ĩrĩa mũitĩire indo cianyu ndũkae gũkua ngoro, ndũkae kũrwo nĩ hinya. Kwĩna Ngai ũregocithia tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndanaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ngareka thigino yaku yũre, ngareka hinya waku ũre. Waririkana rĩngĩ ũkũrara ũikarĩte thĩ kana ũrũgamĩte ũkĩruta wĩra, waririkana ũrĩa ũteng'eranagia na mathaa na wĩra, thigino ĩyo ĩkĩũra, Ngai ekwamba gũthengia arĩa manaikarĩra thĩ makagithia kĩene thigino yanyu, makiugaga ici nĩ irimũ, mũtirĩ akĩĩgu, mũtirĩ irimũ, inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, na ngwĩra kiugo gĩkĩ Ngai tũgĩtaũraga na dimension ya mĩthemba yothe. Nani nĩngacigĩra arĩithi a gũcirĩithia na itigacoka gwĩtigĩra onarĩ,
ona kana imakio na hatire ona imwe yacio ikagwo. Uguo niguo Jehova ekuga, hatire ona imwe yakwa ikagwo rũũru-inĩ. Gutire jisi haha inyuothe mwĩ rũũru-inĩ rwa Kristo, na gutire ona ũmwe wanyu ũkaga, tondu Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, tondu Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Gutire ona ũmwe ũkaga. Gutire ona ũmwe uri makagia kamaka tondu guoya nĩ ũthirĩte thĩinĩ wanyu. Aingĩ ao indo ciao ciũnũhĩtwo nĩ cousins, nĩ sisters ciao, nĩ brothers ciao. Wĩ rũũru-inĩ tiga kũmaka, wĩ rũũru-inĩ tiga gwĩtigĩra, wĩ rũũru-inĩ tiga gũte raini. He mũthuri ũmwe wanjĩrire last week, na mũndũ ũtakũĩ-rĩ agĩkũhe ũhoro-rĩ wonekaga ta ũtaraigua na ta ũtarathikĩrĩria, nginya ona mũndũ no aboeke. Bwana asifiwe sana. Ndio na nyinyi mũkĩmenyerete kũndũ mũrathiũrwo ngingo wei kĩgũithanagio getha gũtuĩke nĩ ona ingĩaga gũthikĩrĩria-rĩ, wĩ kĩgongona-inĩ-rĩ, Roho wa Ngai nĩ agũthikagĩrĩria. Ona ingĩaga gũkũigua niĩ-rĩ, ũrĩa ũkire kũrĩ we-rĩ, mwene kĩgongona-rĩ, nĩ agũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ ithe witũ, thigino yanyu ndĩkũrĩra thĩ rĩngĩ, maciaro manyu matikũhuna rĩngĩ, moko manyu matikũhunithia rĩngĩ. Na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Ngai arorwo mbara cianyu. Ndacokia ngatho nĩ andũ arĩa othe marutaga indo ciao kũhĩtũkĩra thimũ ici. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe metĩkagĩra kũnyitĩrĩra wĩra waku. Ndacokia ngatho nĩ andũ arĩa marutĩte first fruit ona arĩa matarutĩte na nĩ marethagathaga kũruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Thigino ya andũ aya Mwathani, rũũru rũrũ Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũkũũra, gũtirĩ mũndũ ũkora, na thigino yao ndĩgũitĩkangĩra thĩ rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndetia ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gitĩra Ngai na ũthare na ũhonokie. Gitĩra athuri aya Mwathani no mathare no mahonokie, na atumia na anake na airĩtu na ciana. Tũtigithũkanie na mĩkosi yothe na mathĩna mothe na mĩtino yothe ya barabara na mĩrimũ yothe ya ndaimono. Ndaregana na roho wothe wa carjacking. Ndaregana na thugundo ciothe na mĩbango yothe ĩrabangwo. Ũgitĩri nĩ waku Ngai na hinya nĩ waku. Gitĩra na ũndũĩrĩre tũrĩ hamwe na mũtumia wakwa na ũhotanĩre Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus